na kihoto. Mishesheni ya Inoro TV. Murarari hitikira tukugeithie hoine wa muthenya wa umuthi muthenya uria twiharirie muno makire na Dr. Karanja uria ni umwe wa CIC panelist group gukorwo tugiguthomithia horo igi mathina magego matiganite nigetha uhote kumenya hitarigeria magego waku waigwa undu munaka na mwana waku kana mundu wa family ni ha urugamire na so maundu macio ni mutugukorwo tukirora na nguririkania ati Dr. Karanja also ni akoragwo ari head teacher kana njuge principal wa kuria KMTC mwena wa Thika ningi orotugorona hoine ni ati ni turugamirirwo ni CIC Insurance Group roriro rukoragwo ruhana ogwo and that is their branding maroon kanedi ikotoge metabagadi and yellow that is their branding so turugamirirwo ni CIC Insurance Group goririkania atiriri matwiraga ati ugima mwega waku wa mwire ni utoga na riu CIC Insurance nimetikitie kana hitarege atege kiroki yothe kia muturire waku ni gifataraine urigitani wa gikiro kia iguru kana uria tugaga quality healthcare na nikio mufango wa CIC Family Medisure reke guoni ya uhoro wigi Family Medisure nigetha uhote gukorwo kimenya ati wira family toguo muthuri ucio yote akifanga twana twake akafanga mutumia wake na kugerera CIC Family Medisure ogwo ni kuga ati family yaku ire tugaga nuclear no hote kumioera insurance na nigetha makoro me mufango-ini wa gukora tiri mararigitwo inpatient gukoma thibitari oro ndumwe na outpatient na ningio tugata wa kugia mwana gikorwo ni mutumia tocio hindira araheo mwana agakorwo ati ni mukave maternity bill gutire kindu arariha na makiria mogo guthondekwo maitho ona nginyagia guthondekwo magego tamaya turaria na Dr. Karanja hwaini ona nginyagia gukurwo magego na makiria mogo murwaru agihuruka ni uhotaga nginyagia oro nake gutangikirwo na ningi ugigia na mutino wa farafara CIC Insurance ni makurihaga we besha cia kinyoro shiringi milioni 1 na nitukwiraga ni rungu rwa personal accident cover na hari aciari aituri aciari ni makiritie miaka 60 ni makinyaga handu taciorona haha uguo makambiririe kugia na mathina matiganite ni shukari ni diabetes ni naku ni kiriniki oro hindi amatiaga tundu tondu twiragwo kuma miaka 40 mwiri ni wambagia gukeka no kambiririe kuga riu ni hindi ni twambia gukura ni twetana hudi so CIC Seniors Mediplan ni marakurora na kogwo wewe irasheria kumufango ucio wa CIC Seniors Mediplan ugwo ni kugati ginya hindi ria mari na chronic illnesses ona kana ailments ugwo ni kugati mirimu ire tahunagwo na ihenya ni mararugamirirwo na njira igwete ona ningi makahota ginya gukorwo ati utungata wa ndagitari micini agikorwo muciari ucio nere muguthi thibitari ni egutangikirwo na mutungata mangi maingi agikorwo we muruti wa kambuni cia cooperatives orodumwe na sacco microfinances na kuria kuge guothe CIC Copcare Insurance ni gukurora mufango-ini wa CIC Copcare working class uguo we handura ruta wira na tarege nduri na mufango wa insurance tekira waranirie na CIC Insurance ni meguhota gukuiga rungu rwa CIC Copcare medical cover ire rakurora we na andu a mucii waku wothe CIC Insurance ni maraheana urigiti kuri mundu wothe kogwo we ni tutingienda ukorwo geterera ati bill cia thibitari ndumwe no horo wigi maharambe matiganite makoro magikuhofaniria gitumi niki ni tondu andu metagirira hindi no maguconore na tondu CIC mena mufango uyu mwega ri ndugitikire waranirie nao turagutuma thiini wa kindu ukorwo kimandikira wandike atiriri medical cover wandika medical cover ukorwo ukimatumira SMS kuri 22471 ucoke ningi WhatsApp number 0703099000 22471 kana WhatsApp number 0703099000 na reke hitarege gutari ndungi ni ate CIC Health Insurance na kandi ciao ni citikiritwo makiria ma mathibitari 1,500 guku bururi-ini thibitari imwe 1,500 icio ni thibitari nyingi biu uguo ni kuga tugingira most of the hospitals in wa bururi wa Kenya ndukukorwo ukiaga kuriha na CIC Insurance card no ririkane marakurumbuya na urigitani wa inpatient na outpatient na ndakwira ati kuigira kaveno uravatara gwika ate kwandika kiugo medical cover ucokio matumire kuri 22471 WhatsApp number 0703099000 nigetha uhote kumera we ni uravatara gufagwo rungu rwa medical cover ya muigana waku. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. So kahinda kega nigetha Dr. Karanja tukunyite ogeni na tukwire ni ngatho ntondu wa gwitikira guka na guikara mufango-ini wa CIC Insurance Group. Karibu sana.
Asante sana ko njetekera guku Inoro TV wa mbere ni gucokeria ngatho Inoro TV manyitanire na CIC Insurance Group kubanga mubango to wa guthomithia ndu uhoro wa kuiga ũgima mwega wa mwĩrĩ o toguo moiga ũgima mwega wa mwĩrĩ ni akiba ni totonga na gutiri undu ukirite guo tondu hingo ciothe ni twi mundu arwara mathina maria makoo mafuatite guthondekani na ni kaingĩ nĩ ũrehagira mĩciĩ mĩingĩ mathĩna maingĩ ũguo insurance nĩ kĩndũ kĩega mũno andũ kwĩrwo moye ũguo nĩ ũndũ ingĩcokeria ona ningĩ ongerera ũhoro ũcio andũ moye o toguo merwo njĩtagwo Dr. Joseph Karanja niĩ ndĩ mũrigitani wa magego na nĩ thomithagia kũrĩa ũguo oiga kũrĩa KMTC Thika niĩ thomeire ũndagĩtarĩ wa magego hasa na no thondekanaga ngoragwo ndĩ partner kũndũ gwĩtagwo Prime Care kũrĩa Upper Hill nĩ thondekanaga magego na nĩtũnyitanagĩra na CIC Insurance nĩ ndĩmathondekagĩra andũ wa magego ũguo rĩngĩ kiuga nĩ atĩ nĩ wega andũ marore magego mao tondu magego na kanua ni kindu ki bata muno taru ingianjia no njugi ati kanua no tumite gateway kuri mwiri nio haria kindo nyingi muno cia mwiri igeraga ni tumagira kanua na kuria kwaria uguo ndiraria na rimwe ni gatumagirwo kuhihio na gituika tiko primary ga kuhihia na nikendaga gukionwo no thaka taru ingirora Mbuya ni drone ni muthaka tondu magego make na kanua gake ni gathaka oguo thaka ucio na no atuike model riu ni andu magagikurora magagikena oguo gukiuga kindu kiria ki bata muno hari kanua na magego ni kumagitira na kumagitira to uria kaingi twiragwo na gutuika ni turi giuka na hau thutha-ini ni andu kumenya kiria mararia irio healthy ciena calcium na indo iratuma na ringi kwa guthambia magego maita maingi warikia kuria kiroko na hwaini utanakoma na to guthambia ni demonstrate kahinda karia ngithambia nigetha mathere wega no ngihota gwika maundu mau kiria uraria kurora muno tiga indo ciena cukari muingi muno unongere indo ciena cukari muno make sure ni wathambia o hakuhi na kahindi iyo na mai maingi niguo tondu cukari niguo tumaga mirimu miingi muno ya magego yoneke so hitaringi ndagitari no twambe turore uhoro wigi halitosis uhoro wigi kununga kanua ni condition imwe turagio muno ona gutuka ndira kwira rugamire hau tuthiete ugo na mutaratara ndikwenda gukuhingiriria handu asante sana halitosis yo tuguiga ni kanua kununga uru na andu rimwe na ni mokaga kliniki agakwira ni ndiraigua nginunga uru na mundu ria tuikaranagia nake hakuhi ni aranjira kanua gatiranunga wega na ti undu mwega ni ukoragwo ari embarrassing na ni undu gutumaga andu magie na low self esteem oguo kiria gitumaga muno kanua kununga primarily kaundu karia ka mbere muno ni andu mena poor oral hygiene uguma kanua ti mwega matirathambia wega makagia na murimo wa keni murimo ucio ukoragwo ki affect keni na ihende ria rirugamiriire magego ucio niguo ndure wa mbere muno utumaga kanua kanunge uguo ringira andu of course gwithamba kuu ngugite mbere ni guteithagia na kurwo ringi ni ndagitari ona hena giko kingi agaguthambia agateithia giko kiu gikosaga germs cirie cukari na ikosi thina ucio wa kununga kanua uguo guthambia muno na kukiria uguo ndimurire kumenyerera mirire ya mundu undu ungi ukosaga halitosis ni kwenjeka magego to magego na mono menjekaga na makosagwo ringi no cukari ucio na germs iria cie kanua riu magego menjeka ni mahithaga irio giko kuu na magakausa halitosis yo ni ukunidi uthi kwi ndagitari athione physically kana wina marima na gwikonde kuona hore bishone kana kwina marima na hote guthondeka na guthinga magego mau na uhoro ucio ni unyihanyihaga hari group wingi abete koragwo maybe a little bit complicated no njugi uguo kuri andu ringi kununga kuu kungiumana na mumero na kaingi ringi mundu ena homa no anunge kuri andu angi tuga ringi ni mahotaga gucokia irio na thutha no ni mirimu complicated ye kunidi kurorwo ni madagitari maria mangi na yoneke tondu ni mamuritarite guthondekwo kindu kingi giteithagia muno ni gutumira dawa cia magego ici cietagwo mouthwash
mundu wina halitosis no yeragwo kaingi akagagia na mai ma cumbĩ na kwagagia na ndawa cia mouthwash iria ciĩ nduka-inĩ. Okay. Aya na tarĩu hihi tarĩngĩ nĩ kũrĩ andũ ũkoraga magĩkwĩra atĩrĩ macio mothe ndoretwo na ndironeka ũndũ. Halitosis mũndũ no aciarwo nayo? Ayo nĩ complicated no ngwĩciria research ĩrĩa ĩkĩtwo ndĩonanĩtie ũndũ ta ũcio. Hihi no anga hihi mũndũ ũcio ciarĩtwo na thĩna ũcio wa irio rĩngĩ kwĩruta na nda igacoka, tondũ no tũkiuga nĩ mũrimũ wa gũciarwo naguo, kana rĩngĩ mũndũ wĩna tonsils haha thutha iria iraiga germs nyingĩ, ngaĩ one ngaĩ, reke ndĩciĩte ngaĩ nĩ wega correct hau. Acio no makorwo nayo na no tũkiuge rĩngĩ nĩ almost congenital. No ngwĩciria thutha wa maũndũ mothe andũ aingĩ nĩ mahotaga gũthondekwo successfully kana magakĩgeria kũ-reduce na gũtũmĩra ndawa icio ingĩ irarekana. To ũhoro wa rĩrĩ Dr. Karanja, nĩ ũkoraga kũrĩ andũ maraheo ndawa kahinda karaya. Tarĩu for example Diagete arateire ũguo makoragwo makĩgerera through chemotherapy. Na ũkoraga hĩndĩ ĩyo arakwĩra even discharge ĩrĩa araruta mũtumia nĩ ganunga, nĩ acokete kũigua breath yake ya kanua nĩ ĩcenjetie, magego magatani yellow discoloration, nĩ kũgweteire tũkĩarangia ũguo tũtarĩ rĩera-inĩ twambaga gũthondeka ũrata na marĩgĩtarĩ aitũ and all those cases. So like where would medication cia long term ama kĩndũ ta chemotherapy and halitosis kana kũnunga gwa kanua magũcenjia nginya discharge ya mũtumia tondũ kĩrerwo ndagĩtarĩ cingĩũkĩra kũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, chemotherapy kaingĩ heagwo andũ arĩa maratreatwo cancer. And thĩna ũmwe chemotherapy ĩmĩkaga in the body nĩ gũ-cause kĩndũ gĩtagwo lower immunity. Reducaga immunity tondũ nĩ destroyaga immune cells. Ũguo mũndũ ũcio na nĩendaga gũikara kũndũ ataratũngana na indo ingĩ cause infection. Ũguo hingo ciothe hagĩa na infection nĩ hagĩa na another opportunistic infection. Ũguo na kanua nĩ ũkũgĩa na infection ĩyo. Kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩgũketha chemotherapy na mũno kanua nĩ mahũragwo radiotherapy, macinagwo na x-ray ĩrĩa ĩcinaga kĩrĩa cancer cells. Ĩyo nayo nĩ ĩthũkagia what we call salivary glands, na mũira irutaga mata. Ũguo andũ aingĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo dry mouth, na rĩu kwaga mata kanua nĩ ya reduce immunity kĩrĩa njĩra ĩmwe ya immunity ya kanua na oral hygiene. Ũguo andũ aingĩ arĩa mena chemotherapy na radiotherapy nĩ makoragwo na challenge ya good oral hygiene ya kanua, na kaingĩ nĩ mathũkagia, in fact nĩ meragwo at some point ũrutwo magego mothe nĩgetha ũthondekwo nĩ ũtekũgĩa na complications cia magego. So I'll use the same oguo waiga ya ũgima ũcio ũngĩ wa atumia, immunity thĩ, ũguo infection ciĩ high, na nĩ tũĩ kaingĩ mwĩrĩ infection ikoragwo either gĩthũri, mahũri, nda kana what we call urinary tract system, kwa mũberethi wa mathugumo. So ikũu no nginya rĩngĩ ikanyitana ũguo. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga irehe mĩrimũ ĩyo. Na rĩu nĩ mũndũ kũmenyerera ku-improve hygiene ĩyo na kũheo the right balance ya antibiotics iria ikũhota gũ-control mathĩna mau. Ndawa ici cia long term, maybe if not chemotherapy, maybe probably mũndũ ararigitwo teotoro chronic diseases na nĩ arahũthĩra ndawa cia mĩthemba ĩtiganĩte. Medication no ĩrehe ama long term medication kana ndawa cia kũnyua kahinda karaihu no kũrehe thĩna wa kanua? Ndirona mĩrimũ ĩrĩa rĩngĩ andũ matũmagĩra ndawa nyingĩ nĩ ta andũ a cukari, blood pressure, arthritis, andũ mena mĩrimũ ta ĩyo, no kana hihi ta andũ hihi maratũmĩra ndawa ta cia AIDS nĩ cia kũgirĩrĩria. No nyingĩ itirehaga icio mũno tondũ ndawa icio nĩ cia kũgeria kũ-balance mwĩrĩ ndũgakorwo kũringana okorwo nĩ mũrimũ ũcio ũrathondeka overshoot, ndũraneneha mũno. Ũguo hena itikoragwo ndawa iria ciũĩkaine nimwe irehaga thĩna, no iria ingĩthũkia kĩndũ ta nyamũ icio ndĩroiga cia kũruta mata na ti nyingĩ ciũĩkaine, icio nĩcio ingĩgiria rĩngĩ mũndũ akorwo na mata maiganu athũkie kanua. But naturally ti ndawa nyingĩ ciũĩkaine ithũkagia mũno kanua tiga icio oiga cia cancer. Good. Ndagĩtarĩ kĩũria kĩngĩ tũragio mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ infections. Ũgakora mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, hihi ta rĩngĩ ndĩrambĩrĩirie kuona magego makwa me maibũkĩni kana ndĩrakora magego makwa mena mahira na maũndũ ta macio. Ĩyo nayo tũkũmĩta atĩa? Okay. Kaingĩ reke njuge infection ya kanua no tuge no tũkiuge ĩrĩa itarĩ nene mũno ya kũimbata kĩni ĩkosagwo nĩ gum disease. Oguo njugire nĩ ũndũ wa irio iria itigaraga kanua cianyitana na germs cia kanua ika affect kĩni, na kĩni no kĩimbe kana mũndũ rĩngĩ nĩ agĩire na dental abscess
kana tagathundo guo tondu germs ni cingirire ciaingira muno thiine wa kiria wa kanua wa igego kana igego haria thi muri-ini haria ukinyaga to niho germs riu ciahotaga ku escape igakosi keni keibe na kuri mirimu ingi kuingeiba muno tondu germs icio no ithie na ikinye handu especially ta iria affectaga makamburu na guku thutha ni escape na igoka towards igoka na guku ngingo-ini no cio ni murimu umwe ukoragwo ri even life threatening mwena wa magego ma iguru kuri undu naguo ndu ingi separate na ithie nginya brain uguo ni twiraga andu infection mutikana thake nayo na mundu ngikona any small immunity problem akorwo ringi ndari na germs na nyamu cia ku defend mwiri ni ekwenda kwimenyerera muno horo wa infection tondu ni imwe ni twikaga life threatening uguo abscess andu matigathake nayo no in low levels ni thondekagwo na antibiotics na kahona dentist no moke no mamehote gukirinio ko ni igego rienjekete rikwo kindu gitagwo root canal na riu ni rathondekwo ndu successively ringi ikara kanua even after that thutha wa uhoro ucio wothe wa infection niguo no kaundu ndanyitanete giko andu aria matari hita ringi huthira ya kukinya kanua kana guthambia magego maundu macio ma infections ya kini no moke na uhoro iki kwambiriria mahira oro utheru tu akono na hatiri kindu kingi urabatara so Dr. Karanja tukatoha mahinda mathiaga tugicoka kurikia haria tugaga ugima mwega mwiri ni kirathimo tugakora tutiikite maundu nginya mamwe tugicokereria ni ugutuonia uria hita ringi tungihota gukinya magego maitu nigetha tugithiaga na mbere na kurora dental conditions ingeitiganite ni tugukorwo hita ringi twira-inini indi ndikuriganirwo gukuririkania ati tarau CIC Insurance Group no mahote gukurihira kana kugerera medical cover yaku iria we uguthii na mbere na kumira ni ukwenda nigetha nginya uhoro toyo wa magego wagia naguo wathii thiini wa thibitari ugirigitwo undu rirutaga mbeca muhuko ni amu ni uramenya haria economy ri we na gutire kindu kiratura mundu tha icita kwiro hega ciringi kuruta muhuko nigetha urigiririe maya mothe hitikira kwaraniria na CIC Insurance Group na namba yao ndikunuhaga ngwiraga ni 22471 ona haha ugo thiini wa television yaku hakienda ni iragerera ho koguo umirore na nigetha nginya marie na WhatsApp 0703 099 000 0703 099 ucokio mandikire medical cover umatumire kuri 22471 umere nie ninogete kurigitwo magego itekũrũgamĩrĩrwo na nĩ megũkũrũgamĩrĩra hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe CIC Insurance Group tũracokereria ro rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ kahinda gatarĩ kũraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kihoto gia kwigwatira service ya gwaku kiaya gukorwo kirabatara o tabarire imwe tu gikinyanire muthenya wa gatano tariki 16 mweri uyu kuma thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini ndukanage kunyitanira na Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo gani ni Njoroge wa Githiji na kama wa Kangethe thiini wa Inoro TV. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited.
Kwegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *279#. Arahuko sajamuke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inooro TV. No thaa ici umenye mũbango ũcio mũrabanga na gavana mwĩmenyerere mũno tondũ no mũgarũrũke. Nĩkĩ kĩgiragia ũhikie Nyamburama? Mũirĩtu mũhoreri, mũirĩtu mwega ma. Ũrega kũmũikia nĩkĩ? Twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ na twina Dr. Karanja. Na Dr. Karanja wajira kliniki yetu gĩtagwo Prime Care. Prime Care nĩkuo akoragwo harĩ kwa mwena wa Upper Hill na nĩ panelist ũmwe wa rungu rwa CIC Insurance Group arĩa matũrũgamĩrĩire kana magatunyitĩrĩra mbaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ, koguo tũgacokia ngatho nĩ tondũ wao. Na ngũririkania atĩ CIC Insurance Group makũharĩrĩirie mũno no ũmehereire tondũ angĩkorwo nginya nĩ kũrora ũhoro ũyũ wa magego nĩ marakũrora, akorwo nĩ ũhoro wa maitho, akorwo nĩ family yaku mena CIC Family Medisure, mena insurance ya kũrora aciari itũ iretwo CIC Seniors Mediplan nĩgetha matigatindage kũhũrĩrwo thimũ. Namenya ndagĩtarĩ Karanja ũrĩa tũhũragĩrwo thimũ anga mũciari kire gacoka mũhuko kaũndũ kau gatuĩkaga wega, no ũngĩmwĩra insurance nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria. Ningĩ angĩkorwo wĩ working class, angĩkorwo wĩ harĩ ũguo ũrutaga wĩra thĩinĩ wa sacco, ona nginya kambuni cia cooperative, kambuni cia sacco, microfinance icio ciothe, ona ndigũciria atĩ no andũ othe akũruta wĩra, anybody, onawe ũtararuta wĩra handũ rĩ biacara-inĩ ndũrĩ attached kambuni handũ, orona no ũhote kwandĩkĩra CIC ũmere nĩ ũrabatara medical cover. No reka atĩ ũramandĩkĩra CIC medical cover ũgacoka ũkamatũmĩra kũrĩ 22471 magagũbanga 0703099000. Ĩyo nĩ namba yao ya WhatsApp, ũhota kũmandĩkĩra nĩ megũkorwo magĩgũcokeria. Ririkane kandi ciao cia CIC Health Insurance nĩ ciroywo makĩria ma thibitari 1,500. No ndũngĩhita rĩngĩ mariganagĩrwo gũkwĩra nĩ atĩ no maroraga ũhoro wĩgiĩ overseas ati gwambaga gũthambia magego na nĩ ũgwetire nginya introduction-inĩ mathĩna atĩ marĩa tũkwarĩrĩrio mũthĩ 90% nĩ mũndũ ũtarakinya magego. Another day ndatwĩkire surprise ndagĩtarĩ wa high blood pressure agĩtwĩra atĩ ũngĩaga gũthambia kanua wega high blood pressure nĩ yongererekaga. The relationship ya kĩrĩa poor hygiene na mĩrimũ ĩngĩ ya mwĩrĩ kaingĩ yũkaga mũno nĩ ũndũ wa infection. Now nĩ hingo ciothe tũngĩgĩa na infection thĩinĩ wa mwĩrĩ no ĩkosi mĩrimũ mĩingĩ mũno. In fact he mĩrimũ specifically andũ meragwo you have to no nginya ũmenyerere ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa kanua mũno. Mũno ta mũrimũ wa cukari ucio nĩ ũtũmaga nĩ ũkorwo na effect nene mũno tondũ germs no igwo cukari wĩ mũingĩ noguo germs irakũra no igwo hatũrari ũhoro wa cukari. Ũguo nĩ wega mũno kũmenyerera kanua na gwĩthamba kanjagia nawe nĩ demonstrate ũrĩa kanua kagĩrĩirwo nĩ gũthambio. Kaingĩ mũndũ twĩraga nĩ ũndũ wa timelines na maita merĩ mũthenya minimum. Kiroko warĩkia kũtake breakfast na hwaĩ-inĩ ũtanakoma. If possible 2 or 3 kĩndũ not less than 3-4 minutes. Andũ kaingĩ mathiaga mageka ũguo na rĩu ũkaiga nĩ wathambia na ihenya tiga ihenya nĩ wĩna mũthenya maingĩ mathaa maingĩ he kanua gaku ndagĩka 10 mũthenya
nige gugutunga wega wega kuma hau ni wega gukaga check up kwi dentist. Yes. Dentist ni aguka na rore na hote gukwa advice kana ni ukunidi guthambia o hindi rita rimwe kana maita meri mwaka kuringanaga na mundu ringi ni kuri indo hau kanua ka mundu kari indo ciake to theru wa indo ingi kana uri andu magea mirimo kuri andu matagea giko muno tari angi oguo kuri andu mekuhota kuoneka na rita rimwe mwaka kana meri oguo ni ku advice uri ndagitari waku no ni wega at least o rita rimwe mwaka ugathio konwo na wega wa kambuni ta CIC ciora heana insurance ni itikagiria mundu akaheo check up ringi no makego kaba indo ciothe no ndagitari ni muku discuss inoneka no ni eguku advice riri ungithambio na riri teguthaibia. That's good, but then ni wega tondu it's also good na ni wega rimwe hita ringi CIC oguo ma sponsor te mari ukaturore githomo kia insurance tondu most of the time ukoraga insurance iragweta then washoka hindi rathi kurigitwo niguo raigwa story utari waigwa so at least they keep their word. Tuthi na mbere Dr. Karanja. Okay, guthoro wa guthambia magego o turia tui kanua kona miena iri mwena wa rugongo na mwena wa thi na kakoragwo naturally mundu mugima akona magego 32 na mwana akorwo na magego 20 mayo mothe ona maciana ni magirirwo guthambia oria mwana aciari anjia kugea na magego kuma mieri 6 nginya ria makayura kinywa thutha wa miaka 3 ni mendaga guikara magithambagio na mundu mugima of course ria wanjia kugea magego kuma hindi o mieri 6 nginya tugereria ukoima thino ukoni wako hetwo hoti wa gutura na magego maku uguo magego mendaga guthambio tuga magego makona surface inya no ni ithano tondu kuri mwe itakionekaga iria inyitanite wagu guthambia surfaces icio ciothe uguo muno ta mwena wa mbere andu ni mariganagirwo no tuga muno ngihota we furashie umikomie na take tuge ango ya 45 degrees ukahana toreka torathiururukia hanini na ndugatumire hinya muingi to ni guthukia keni ugathie guo wikite round motions juwa mkimeta circular motion yes circular motion ugathie guo 45 degrees circular motion ugeka guo miena yothe ya kanua tutekuhutia keni ni hau gataku muno in fact gap space area important muno guthambia ni the space between the tooth and the gum tondu hau ni irio nyingi ciehithaga so you need to remove the food that sticks around gatagati ga keni na igego ugeka guo mwena wa nja mwena wa na thiine andu ingiri mwe ni maigua kuri gukwandi no wamenyera ni ukuona ni undu ice ugacoka ugeka mwena wa iguru wa magego mwena wa igego wothe tondu nakuo guku especially makaburu ni kuri kundu twetaga fissures and ridges kundu kwena tairima na mikoroko na icio ni hithaga irio uguo ni wega gucithambia ciothe molars na guku kungi ugeka uguo mwena wa iguru na wa thi mwena wa iguru the still the circular motion guku mbere guothe na thutha ugakithambia mwena wa na thiini onaguo ungihota gwika uguo ona ungikorwo na ihenya rihana atia undu ucio ndungitekithe wa rarika ithatu uguo ndagika ithatu ni ukuhinyia uhoro ucio wothe ni ugukorwo kinyite magego ni tubatie gukinya rurimi rurimi ni rwenda kuthambio no ru scrub hanini no tina hinya muno kundu kuria andu makoragwo mana undu mahotaga kuhitha indo ingi kuu rurimi-ini no andu aingi kwagagia gwiki ni kuhonagia ni kurutaga giko kiingi kia rurimi undu ungi ingiongerera ritiri na ni turorio muno ni uhoro wa flossing ni gutumira turigi guthambia irio ci gatagati ka magego na no ngiri komedio no guo na ru nginya kwina nyamu iroka electronic iretwo water floss uka direct ha gatagati-ini ka magego no kamera ni at a certain speed utumitie kanua na ni rahota kuruta giko giothe kiria gitigarite gatagati ka magego tondu mirimo mingi ya kwenjeka magego yanjagia gatagati ka magego uguo ni wega matikirwo kia ni undu wa flossing kana kwagagia na kanua kana gutumira what I'm calling water floss. Tusano mahau Dr. Karanja hari guthambia magego ni kuri andu koraga magego mao ti crowded kana ti maigi thini wa kini so ugakora mena mianya and mostly ndanaigua makiuga ati hindira marakinya ni tondu oguo hena gap gatagati ka magego ni maiguaga rimwe uncomfortable kinini acio tukumatara atia riu ungikorwo uri munini ukorwo na gap gatagati ka magego no go advice maybe uthi wone ndagitari mathondekaga uhoro wa
uria magego manyitanite metagwo orthodontist kana general dentist ni mekuhota kudiru na uhoro ucio no magerie kuhinga magego nigetha spacing inyihe na maikare wega uguo no ngia advice mundu arorwo agikorwo ni thina munene ukunidi gu correctwo otherwise naturally magego magirwo gukorwo manyitanite ta maya murona haha undu ati gutari na space nene na matanyitanite muno andu ati mekuhota gwithambio namo na mathambio magathera wega magego ni makraudaga in fact ucio ni thina umwe munene wa magego mayo gukraudikanwa na makosagwo ni maundu meri number 1 tuga ni genetical kuri andu generally kini kiao ni kinini gukira magego size ya magego number 2 ni tugaga early loss of milk teeth ciana nyingi iria irusaga magego mao mairia tene magego maya mangi makura kuri undu moka makoragwo space ingi ni ciaingĩrirwo ni magego mangi magikura na magakaya na crowding magego mangi makehera laini so nowadays tugaga kuma mwana tondu ningi ni arahota gukorwo akimonitwo ni ndagitari kuma miaka 6 kana ukabere ni ku advise ringi gwikinya miaka 12 that is the best time etagwo intervention na ni eguthi ndagitari a decide uria guthondekwo ni egukwa analysis na x-ray riu na kuri indo ingi ireto AI uguo iyo witagwo orthodontic treatment na kwi mithemba mingi muno ya guthondeka na magego magagira fi ni kuruta mu marutaga kana ni kumatindika na braces good no kuri kwitagwo extraction and extraction kuri marutagwo no nginya mwondo angiamba mwana angirutwo magego nigetha magego mau mangi maiganire na thutha wa kurutwo kana kwaga kurutwo still ni ekunindo waya ya kwaraini magego maya uria gwikaga hukuya ciokire technology ni njega cietagwo memory wire wire wa mikira kanua igucagia magego kuriyo so it aligns the teeth to itself so you get a perfect alignment of teeth na riu ni dentist magikiraga yo gutumira tucuma tungi twetagwo brackets na no nyende tuciariririe brackets icio kana braces the whole treatment ya duma metaga braces no tucuma turia tucementagwo magego-ini tondu tumagirwo ta thimiti no ni thimiti specialized ya magego tujitithanagio na nyamu itagwo brackets ikiragwo each tooth igekirwo bracket wayo igacoka ikanyitirĩrwo na tu elastics nikuonaga ciana ithekete ciina tu different colors so ciana cioka kuri ithuĩ for few kana kumarora nimokaga kuiga ndirenda rangi ya red umuthi rucio ndirenda ya blue wota kuona mwana agitheka na red umuthi rucio na erori guka ikorathire atia uguo no tukawaya kau tucenjagia na kuohana waya na elastics icio so ugakora atiriri akorwo ni braces complaints cio iria njiguite number 1 ruo number 2 uhoro wigi kununga kanua especially kuri andu aria hita ringi matanatarwo wega gucithambia and also hita ringi andu angi maruta sensitivity ya magego kana magakorwo timeline iria mekuhetwo ri ndina laina kuthondeka magego macio angikorwo ni uguo uga extraction na extraction yes okay oigondo wa mbere reke twanjie horo wa kwenjeka na ruo ni ruhapenaga hingo ciothe treatment yo yakianjia tondu magego ni mara move na rimwe kwiragwo kwanza ungi creative cause kindu gitagwo rapid movement kana kuthie na nua muno magego ona no mathuke by the way so it needs to be done gently oguo hindi okaida ka mbere dentist agika proper assessment na thondeka ni uria kwagiriirwo wagirwo cause karuo kanini kaya kaninagwo ni normal pain killers uguo kaunika ndiragwo nako undu uria ngoiga wa kere ni uhoro wa rigi sensitivity sensitivity ona magego makianjia guthie ni magia na some sensitivity no na ni thiaga ethirite kindu kingi kingire sensitivity agikorwo treatment ni ra cause magego ingimenjeke which needs maroro wega muno na moneke ni mara maintain good oral hygiene either ndagitari amathambagia regularly kana thomithie mundu uyu ria mathambia wega na atumire ta indo icio nguria cietagwo water flows na indo iria ingi ni agirirwo gukorwo etariho no ingikorwo ikiriho ikorwo ni njuru muno ona no utigane na treatment tondu atiri bata guthukia magego ukimathondeka uguo ni turikomendaga uguo so ni wega muno mundu ucio akorwo na good oral hygiene na arore kanua wega fiu na thomithio ria gukaiga wega number 3 kuremwo ni guthambia wega aria matanatarwo wega so at times there are complaints of braces yakwa ni ratuma nuge magako na ndakugiriria andu ni maranjira kuma njikire braces 1 2 3 itarege ngongere point ya kana discoloration ya yes discoloration ni muno ri cause ni cement yo ikiragwo ikorwo ri excessive ri ni stainaga
so ni endaga guthie gathambio na ekapolish wega. Usually that is the cause of the staining. Which ya he kindu kingi mukaine muno gikosaga kiu. Riu naguo horo ucio waiga wa kana mundu no athondekwo na akirie treatment. Ucio ngugo undu umwe tu. Yes. Maybe ndagitari ura raguthondeka ni aregumira kana ndaramenya. Otherwise kuri ndagitari specialist uhoro ucio murimu ucio ngiko ni mukirite ni etikire na atume kwi ndagitari ura specialist tondu kuri mahotaga nginya kuri ingi ciendaga nginya surgery which an ordinary dentist kana clinician ndekuhota uguo ni ikoni ndiguthitumiro ni nyamu itagwo multidisciplinary approach ikoni kwa ya surgeons na specialist orthodontist. Point ingenda ku emphasize ni atiriri uguo wauga akorwo nona mirimu mingi twinayo ndingiathire kuria yathire, and I know I am saying that ni maundu maingi tutangihota kwaria TV ni ndingiathire kuria yathire korwo ndagitari uri watwarire murimu ya mbere ni ahotire gukwira atiriri wa boy this is not my field twarira ndagitari uria uyu na meku oguo ira ingikira professionals to respect ni citu ndamenya hani ho nginyetie ujuaji ikinyia hau tondu no ngirora nginya most of the treatments turagiona tukeragi horo wa magego ona kana tukeragi horo wa mirimu ingi nginya neuro whatever every other aspect ukoraga nginya cancer zimwe mundu cio thie ntakwambiriria gucorrect ringi tondu ndagitari uri watwarirwo wa mbere ambiria kirora kadi akio nao ina besha na gushira nikyo nginya thiku shikadi cia insurance ni irahitha balance tondu tene ni ira manipulate go muno na gukorwo atia tondu as much as we can admit them then kikireke tukihuthire besha ici but it's a very good point hati korwo ndagitari no metikire fiu ati wa mutwarira murimu ni ekuga atiriri haha tinie ni ndi mwarimu wa nathari PhD wane ni ndi mwarimu wa secondary T masters wane guthomithia gushira ni tungi correctete mirimu mingi muno makiria. So Dr. Karanja ni direda to tana mahau go ha braces ugima advice ati uhoro wa thambia magego mena braces guthambia hakuino to ria tuthambagia no ni tuki advise mundu atumire slightly softer brush na ndagatumire hinya muingi muno ndagagithukie ndagacirutithania tondu no igua brackets icio inyitireirwo na cement na ugitumira a lot of force no yume kindu kingi na ndira muno arwaru ya ndirathondeka braces ni gutumira nyamu eretwo water floss to ni arota kuruta giko kingi gigatikiria kiratigara ku na mundu amenyera gutumira iza ni gadget cia gutumira ti kindu ndira market by the way niona ni mundu ndehagira na njiraga murwaru take it at cost oguo muno ni kuongerera other things kwagagia muno na mai maingi na guthambia effectively na goka konio ni dentist uria guthambia karuta giko giothe atumire mouthwash na problem yako ya na thina wa magego wikirite braces ni ukunyihanyiha is purely oral hygiene ndiri no ndungi good. So mwiroreri tugukorwo tugicoka thiini wa gicunji gia katatu na ndikwenda tuthiita kuririkanite uhoro igi CIC insurance gore Dr. Karanja twira ati maundu mamwe ma guthondekwo ma magego yes megoro true to it no riure ungikorwo uhuthitie wira na njira ya gukorwo ati wina medical cover gutiri ndu gukuritura to ni ngwambirire ndakwira ati tukiambiriria uhoro wigi CIC insurance group gukorwo ati ni mararora uhoro wigi gukorwo magego akorwo nginya ni guthondekwo maundu ma outpatient na maundu tamacio koguo tom hakati ukome thibitari nigetha uthondekwo magego koguo ri medical cover 22471 namba ya SMS ucoke ningi wandikire CIC insurance group umandikire WhatsApp na maũkũrio mere ni ndĩraiguire horo inoro na ndĩrenda kumenya makiria 0703 099000703 09900 nigetha uhote gukorwo magikuhe medical cover yaku tukirikiria tabarira tukagicunji gia gatatu nigukuhe horo makiria no meanwhile mandikire wigire na insurance ona no umurie no ndihage ukahora nigetha makwerethere turacokereria gicunji gia gatatu ndugathi haraya. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Maria tukuhariirie Inoro hwaine. Munini wa president wa tene Rigathi Gachagua kuruguria kiama kieru. DCP DCP Muingi na atongoria kuruta mawoni ngurani megie kiama kieru kia DCP. Thirikari kuruguria mutaratara mweru wa kwandikithia arutwo. Na mahoya maria makwire mutino-ini wa farafara mwena wa Molo gutafanio. Hahura mbica wakite muciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩ gũthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no gũthũkaga wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre rĩo gwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo rĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni ndiragwitira kiungano kinene, kiungano gia thiku igiri, Sunday no yukite na Monday. Ni mweri 18 na mweri 19. Kiungano giki kiria njagiriria thaa 2 rucini o nginya hwaini. Ni kiungano gia kunina irumi migambo iria yaragia gwitu na ndwari cia mithemba yothe. Ukawandikite maundu maria magiaga kwanyu. Giki ni kiungano kiria Ngai atuthurire gigakorwo kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kuma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwika wega, Ngai akurathime ukihariria guka. Shalom. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate, nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Twashoka gicunjĩ gĩa gatatu twina Dr. Karanja na nĩngwĩrire akoragwo harĩa Prime Care Upper Hill nĩkuo athondekanaga magego nĩ dentist, agacoka ningĩ nginyagia ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kũrĩa thĩinĩ wa Kenya Medical Training College mwena wa Thika KMTC, na ũririkane nĩ matũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa medical camp, tũtikariganĩrwo ithuĩ tukaiga tutiriganagĩrwo. Asante sana. Mũcio tuginotana koguo no mũhaka tũgakĩririkana. So na makĩria moguo okire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na CIC Insurance Group arĩa matũnyitĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na magacoka nĩngwĩrire atĩ nĩ mahara kũhe medical cover nginya kurigitwo magego tarua gikorwo ni guthie tarua uguo. Dr. Karanja ni panelist umwe wao, ni kuga ati ni gukorwo akemukira kadi yaku ya insurance agikorwo wina utiga guikara hau utiugaga riu manadiri na mbeca arafu ni mari uhoro magihota guguthondekera we umurie kana no ndihage kahora we fatari nigetha wakiuria kiria giothe gukorwo nakio kiria itara gukavira rita mandikire SMS wandike ritwa medical cover kuri 22471 medical cover 22471 na 0703 099 000 0703 099 000 nigetha mandikire WhatsApp ini uhote kumoria kiurio rogio othe kigemaine na medical covers itiganite. So Dr. Karanja tugicokereria ni gwenda turori horo wa riri
gukura kwa magego tukiambiriria haha twina tukiaragia ni unjirire atiriri it's not a must mukurage magego kuri ure muhotaga guthondeka magego mukarora kana ni antibiotics kana ni rimwe kuruta mahira kana niki nigetha murore kana igego riu no ritigare ritahutitio ingenda gicunji giki ndagika icio twatigare turore horo ige ku feel magego tona kwene kundu complainagiro muno ndaihoririe igego sensitivity nduraga nayo ndirumaga na mwena ucio ucio ngina kene akurirwo magego hatari sababu no so hitari gikungihoteka dental fluorosis tutanahinga. Okay, asante sana Wambui. Uhoro wa gukurwo magego na guthingwo na treatment ingi ku mention hau wetagwo root canal ni itwaranaga. Nyajie njugi atiri igego ringikorwo rienjekete hanini na njuga igego riri section ithatu. Kana mwaka ndironania haha kona ndĩronania part ithatu cia magego. He koti ya iguru muno itagwo enamo, very strong. Ikoragwo ihumbirite part ingi itagwo dentin. Dentin tumitaga is actually the tooth. That is the real tooth, is a live tooth. Niko na nerve endings na nĩ iguaga thithi. Thĩinĩ wayo ikoragwo na nyamu itagwo pulp chamber. Hau niho hakoragwo na nerves na thakame na nĩyo ĩbindaga igego rĩu ndeta dentin. Ũguo ĩyo nĩyo the basic structure of the tooth. Kĩndũ kĩngĩ ngĩcoka emphasize igego rĩrĩ part igĩrĩ, crown and root. Tuonaga crown na gũkũ igũrũ na kuona kuu mĩri-inĩ ĩyo ingĩrĩte ihĩndĩ-inĩ na ĩkahumbĩrwo nĩ kĩni. Rĩu ngiuge ũhoro wa kwenjeka, igego rĩngĩenjeka enamo and dentin, igego rĩu nĩ rĩthingagwo na tũthingaga rĩu na material ciĩtagwo glass ionomer cement, ĩngĩ ĩtagwo composite. Kũrĩ material ĩtagwo amalgam yari njiro no nĩ ya face out to nĩ kona mercury, ũguo it's really used nowadays. Good to know that. Igego rĩngĩenjeka rĩthi second level rĩhutie what we call pulp. Reke njuge atĩ igego rĩ dentin nĩ rĩiguaga thithi na waigua thithi, that is a sign ũthiĩ ũgathingwo igego. Ĩkorwo nĩ kabĩtĩ nini na ĩna thithi, ĩyo nĩ gũthingĩka wa raithi na certificate tũrĩrĩ na andũ matikanatetera rĩngĩ nĩ ruo na nĩguo tũadvisaga mũndũ athiĩ agakĩrorwo. Rĩrĩa kinya pulp na nĩguo andũ aingĩ mokaga nĩ rĩiguaga ruo na rĩu rĩaigua ruo rĩngĩ rĩkagĩa na mahira o toguo ũronania haha. Rĩu rĩagĩa mahira nĩ ta kũira rĩiraga thĩinĩ na rĩkagĩkana grey na rĩgacoka rĩkaruta mahira na haha thĩ wa igego. Rĩu mahiga maya nĩmo maditaminaga kana igego no rĩthingwo rĩngĩ kana no rĩrutwo, tondũ magĩkĩra magũthira biũ no rĩrutirwo. No tũgĩka root canal, igego rĩ approachagwo na igũrũ rĩkarutwo what we call the pulp na germs iria ci kũu, rĩgacleanwo na some disinfectants, rĩathera biũ na macini ingĩ tũratũmĩra nowadays. Kwĩ macini ciũkĩte cia gũclean biũ effectively, ti ũrĩa twatũraga na tũcindano. Rĩu twahota gũclean wega na twatũmĩra some other few advanced materials again, nĩ irahota kũnina germs icio na igego rĩgathingwo wega. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ kĩditaminaga ningĩ kana igego no rĩthire rĩ, na gũkũ igũrũ rĩgũtigarĩte kĩndũ kĩigana atĩa. Igego rĩngĩkorwo rĩrĩ destroyed beyond a half nĩ hinya mũno gũthinga, but anything below a half no rĩthingĩke na kana rĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo crown na rĩikare kanua. Crown ĩtaga kunĩko. Gũthinga magego na mũno makĩria ngũciria mũthĩ ndĩrakũhe the complaints ngetha ũtwĩre ndo ũtũcorrectire. Gũthinga magego sensitivity, mama ũgakora matinathingwo wega nĩ maramumuthũka, mũndũ ũcio ndakarĩa rĩngĩ na mwena ũcio kana kũnyua. Reke njuge gũthinga magego is an art. Number one, no nginya ũrĩa njugire harĩa mbere mũndũ ndakegũmĩre ũtaramenya. Wambe ũkorwo acecete igego rĩu wega gũtũhũra indo ta mbica ũkona rĩenjekete nginya ha. Kwĩ handũ rĩngĩkorwo rĩkĩrĩte ona wathinga no rĩkũigua ruo tondũ ndũnahota kũhumbĩra kana nĩ wahingĩrĩria germs na kũu thĩinĩ iria irĩkocaga sensitivity na ruo. So kaingĩ ũrĩa ndũiga no nginya rĩkorwo rĩna gũkũ igũrũ dentin na enamo no rĩo rĩngĩthingĩka. Then igego wega nĩ rĩthingwo ũndũ na njĩra kwĩ kĩrĩa ciĩtagwo principles cia kũbiru igego. No nginya ũmenye ũrĩa ũgwĩkĩra filling ĩyo nĩgetha ĩhote kũnyitĩrĩra igego na ĩhote gũkorwo atĩ ndĩrahota gũ-create space gatagatĩ ka magego, tondũ complain ĩrĩa ĩngĩ nene mũno yũkaga andũ nĩ matigaga gaps gatagatĩ ka magego mathinga na ĩgakũthiĩ na mbere gũ-cause problem. Ũguo nĩ ĩranindi ndagĩtarĩ take time assess igego rĩu amenye ũrĩa ekũrĩthinga, njĩra ĩrĩa egũthinga narĩo rĩtegũrehe mathĩna mau merĩ woiga. Mũno ũhoro wa sensitivity harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ingĩongerera, he ndawa ciĩtagwo liners. Nĩ kũnindi gwĩkĩrwo liner ĩrĩa njega nĩgetha ĩhote kũ-protect dentin.
Linus shikagwo atia ikiragwo iguru wa feeling the wa feeling haria igego riu dentini iri nigetha igiririe thamo itagwo urugari ucio wa kuma feeling material ndugakinya igego-ini na kuu thiini pulp. So it's a technology of feeling the tooth which should be done right. Yagirwo gwikwo wega. Koguo ndubatie kufiro igego na ndurahota gwika undu nario. Ndwagirirwo. Ringirema either niriekwo uru kana rikwenda kwo ndungi ta root canal. But the igego ria firo riagirwo ko rikiruta wira uria riagirire. Na ricoke shape iria rirari. Okay, tuthi hari fluorosis kana horo ige magego kugasha tukirikiriria. Fluorosis na magego kugacari magego magacagia muno ni maundu matatu. Wa mbere ni tuge fluorosis yo waigua kwi kundu kwi fluoride nyingi muno thiini wa mai ta ma borehole na tuiguaga andu muno aria maratumira mai ma borehole na nigo twikaga andu ningi a Rift Valley muno na Ikuru nao ni mari fluorosis nyingi uguo magego mao ni magacaga magatuika brown. Kindu kingi ki diskaraga magego ni kwenjeka kwenjeka kana igego riringo na hinya wanona ciana ha magego ma mbere undu matwikaga grey itagwo traumatic discoloration rigakuona thiini rigatuika kindu twitaga nine phyto oguo yo ni problem ingi na ya gatatu ni kugia na stain cia nja ingi cinyitagirira magego kuria andu macinyitanaga nacio muno ni undu wa texture igego ni gukira aria angi na wakana itana kwete kwi dawa ningi nacio ingikosi fluorosis ta ciana ingiheo dawa itagwo tetracycline no citiheanagwo riu cire ni no igie na discoloration ya magego na icio ni undu kunidi mutumia ara expect kana mama nyina munini agathii akerwo ni ndagitari dawa iria atangihe ciana. So fluorosis tondu niwe kwikaine muno nunu tu device ciana iria irarererwo micii teo kabona makigure mai kana makirinirwo mai mau kuri nyamu machine ciendagio cia ku defluoridate but ni ukunidi kumenya carefully kana ni raruta ucio wira ucio wega but ni ngia device muno ciana itigatumire mai ma borehole kunywa tondu ni kona higher fluoride level kana magithimo wega na ma device ni safe ndikwenda contradict thirikari kana andu aria madiraga na mai no ni wega mai mau marorwo na merwo ni mega kuruga namo kuruga still mai no mekurehe thina tondu fluoride no ikufind its way to the body oguo ni wega mai makoro me control di fluoride level oguo ni wega system kana kaju kana aria gemekwo makarora kana andu makainvest na defluoridation machines. Ningi ni njuragia horo wa igituranda twatu no muno makiria horo igi mouth cancers horo igi mouth tumors na maundu ta mutotwana na mundu hitaringi agethe no igego ikogaru riambiriria kuimbira hau thina wake ukambiriria hau kaimana magego maibagio ni kihitaringi and how can we maintain? Okay, nengugweta horo wa cancer unfortunately ni murimu unyitaga andu amwe na no gwete undu umwe tu wa cancer ya kanua. Kanza ya kanua kaingĩ nĩ twika nĩ associatagwo muno na uhoro wa tobacco use nyua thigara na nyangĩ marĩaga nyamu nuts cietagwo betel kana baki icio nĩ ikosaga muno kansa ya kanua na tukiuge no percentage nini harĩ population na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo itarĩ cancerous no nĩ maimbaga kũingĩ twĩtaga benign oral tumors icio nĩ ithiaga na igathĩnjwo na nĩ wega rĩrĩa ĩ nini ĩkarorwo kĩndũ gĩothe kĩhana swelling kwanza iyo ya tumors ni wega diagnose nini ni andu metagwo oral maxillofacial surgeons kana oral surgeons igekwo biopsy ni kanyama kanini kathiaga gathimwo yonwo ni wega thĩnjwo tene tondu ni tu yothe mirimu yothe hana cancer kana kindu ta kiu ni wega ithondeketwo rio menini uguo ni ku encourage na mundu ena thina ucio atwarwo thibitari tene tondu uria yaneneha niguo guthie spread na ni nginya cancer ni githia nginya miena ingi ya miri na ikarehe thina muingi. Okay, so generally hitaringi ni ati ungitutaro tutigane cigo cia hygiene care oral care. Okay, number 1 horo wa oral care andu mamenyere gutunza kanua kao muno na guthambia uguo ndimurire maita meri kiroko warikia kunywa cai waku na hwaini utanakoma those are the best times maguo ni mahinda mega ma guthambia kanua. Undu wa keri kungihoteka ukathio kono ni ndagitari wa magego nigetha ukarwo kana wina thina roimirwo gaciko tene
Undu wa gatatu mwena kambuni ta CIC Group iraheana insurance ya magego na mwiri. Thie mwe insurance ni gukuhuthiria murigo ucio nigetha wathie ni gukwira ni ukurorwo haha na ni uguthondekwo nginya haha. Uguo ngitumira maundu mau matatu na twakinyeria hote mweri tena ukamifuata gucia ni ukona ugima wega wa mwiri. Asante sana. Hey, Dr. Karanja tukirugama nigetha twerethere mwiroreri tu horo wigi CIC Insurance no ture kure tugigukora. Suite 205 KMA Center Upper Hill, Prime Care Dental Associates, Falafala itagwo Mara Road off Hospital Road. Hau ni hokoragwo. Good. So ndacokoro haha nigetha twarererie ciĩgimaine na uhoro wigie CIC Insurance Group. Ndagĩtarĩ Karanja aranjũria kana nĩ mandwarĩte handũ ka holiday ũguo. Rĩu ngwĩhoka ndagĩtarĩ Lydia Kĩbũrũ nĩ arakĩigua ũhoro ũcio nigetha tũhote gũtwarana wega. But on the other hand nĩ kuga atĩ CIC Insurance Group kũmacokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩo megũtũrũgamĩrĩire ũguo tũgĩbundithia ũhoro wĩgiĩ magego na conditions itiganĩte na nĩ twahota gũthoma na twerwo wega korwo hitarĩngĩ nĩ wathiĩ handũ ndũnaiganĩra ũrĩa wathondekwo ĩtĩkĩra gũthiĩ handũ hangĩ na nĩgetha ũkore arigitani kana expert arĩa mabatiĩ na nĩguo maratwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mwĩrĩ waku na mũtũrĩre waku nĩ gĩbataire kana nĩ gĩbatarainie ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ ũguo nĩ kuga quality health care na koguo nikio mubango wa CIC Family Medisure ukuheaga ugitiri muiganu na taru ni nguheire example ya family no haha family yo hau magakorwo makavitwo wega ni CIC Family Medisure uguo ni kuga atira kava family yothe ciana ciaku na andu aria merungu rwaku aciothe na iracoka ningi igakuhe ugitiri muiganu hari we na family yaku yothe na kuma urigitani wa inpatient kana mukomete thibitari orodo mwe na urigitani wa outpatient agikorwo mutirakoma utungata wa kugea mwana kuheo mwana akorwo hitaringi ni nginya gukorwo magego toguo twathomithio ni Dr. Karanja na guthondekwo maitho na gutangikira murwaru angihuruka uguo ni ria twetaga last expense cover na ningi ugigea na mutino wa farafara CIC Insurance ni makurihaga we mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 rungu rwa CIC Personal Accident Cover hari aciari itu aria mena miaka 60 guthie na iguru CIC Insurance Group mena mubango mwega muno makiria wa CIC Seniors Mediplan teno Dr. Karanja riu wathie baba na mami memoyo unfortunately they are hatikire na thina no akorwo hitaringi aria angi me muoyo ri taru mami witu 64 muoyo koguo ni gubatarania teno CIC Seniors Mediplan nigetha akahota gukorwo agithie na mbere na kurorwo maundu-ini make mothe koguo no uhote kumoera na nigetha nginyagia hitaringi ririo owega insurance magaku disappoint magakwira te ena chronic diseases diabetes shukari aga pressure tutikurugamirira CIC Insurance Group rugurwa CIC Seniors Mediplan ni marahota kurugamirira uhoro ucio nginya andu aya kuru magacoka ningi rimwe ni mawoya ate sheria makinya handu ni mari magokuma mucii koguo marakurehera nginya mutungata ma ndagitari mucii kuria muceri ucio waku mukurwari na mutungata mangi maingi ningi we muruti wa wira Kambuni cia cooperatives microfinances CIC Copcare Medical Cover eyo hau uguo githe ndrona acio ni working class ni marahota gukorwo magikavwo na tikuga ati oro nawe ati tondu hitaringi ndwandikitwo wira handu kana hitaringi nduri handu wenyitireire ndunginyitanira na CIC Medical Insurance no hote kumariria gwire ati CIC ni maraheana urigiti hari mundu wothe yes koguo gutiri mundu ikitio na nja no go ndugeterere bili ya thibitari kuhofanirie ucoke ningi we ni ubatarite kugitira mucii waku na andu aku na CIC Health Insurance kadi ciao ri CIC ni cirahota na cigetekirwo ni makiria ma mathibitari 1,500 guku bururi-ini kwigira kava yaku tondu no umaririo mere ni ndaigwo horo cio inoro na ningwenda kwigwatira kava yakwa ukwandika medical cover kuri 22471 medical cover kuri 22471 ona kana WhatsApp 0703 099000 WhatsApp 0703 099000 na nigetha uhote gukorwo magigukava na njira igwete so CIC Insurance Group maugaga we keep our word ororingi acio nio meguturugamirire tugacokia ngatho cia munya nginya kuri Dr. Karanja na wacoka KMTC ya Thika umageithie sana ona Samio uri ungi wa KMTC ya Murang'a umsalimie pia ni rafiki yetu na ona nginya campus hiyo yothe nginya ha Nairobi gwiciria KMTC tutiriganitwo muno na inyui Mungu awabariki tena sana na mwiroreri witu hamwe kuma kuri timu yothe ya ndagitari na kuma kuri Royal Media Services asante sana nitukwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo gitakigurika we na gugacokeria ngai ngatho no kahoyagira re matauri bye bye